Nĩ igongona rĩa tarĩki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2010 rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wa tene Mwai Kibaki atongoririe bũrũri harĩ kwandĩkithia mũthenya ũyũ mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri wa Kenya, kuona nĩguo bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ thutha wa ihinda iraya rungu rwa gatiba ĩrĩa ingĩ magwetire ta ya wathani wa Nyakerũ. Nĩ gatiba yakinyanĩirio kũrũmĩrĩra igeria rĩa kerĩ rĩa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri thutha wa igeria rĩa mbere mĩaka 5 hau kabere kũringa ihiga hĩndĩ ya kambĩini cia icungwa na irigũ. Kumana na hau kĩbarũa kĩnene gĩatigirwo moko-inĩ ma thirikari ũndũ ũmwe na honge ingĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra gatiba ĩno nĩ yarutithio wĩra na njĩra njagĩrĩru, makĩria kuona thengia ya kwendekithia mogarũrũku harĩ mawatho ngũrani bũrũri-inĩ. Gatiba ĩno yokire na mũtaratara mwerũ makĩria wa mwathanĩre. Ĩrĩa niĩ nene biũ harĩ niĩ nĩ devolution. Devolution gũkorwo twĩna thirikari 48 rĩ, thutha wa katiba ĩno rĩ, na kũhota ciothe gũcithurĩra atongoria rĩ, gũcithurĩra governors, gũcoka gũcithurĩra county assemblies, na gũkorwo bunge icio ciothe rĩu nĩ operational, nĩ irathiĩ na mbere bunge ciothe bũrũri-inĩ rĩ, na gũcoka ona nginya gũcithurĩra senate nĩgetha senate ĩkorwo ĩkĩcio oversight. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno. Kũringana na JM Waiganjo ũrĩa nĩ ũmwe wa amemba a kamĩtĩ ya mbere ya bunge ĩrĩa yathukĩirwo gũthugunda njĩra cia gũkinyanĩria gatiba ĩno nĩyo CIOC, bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya magĩrĩru harĩ kũrutithia wĩra gatiba ĩno, ĩndĩ thabarĩ ya gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩrio ĩrĩ yothe ĩroneka gũkorwo ĩrĩ ndaya. Tene mũndũ angĩanyitirwo na mahĩtia nĩ tuge ma robbery with violence kana ma matiarĩ na bodi, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ maikaraga rũmande ona ongorwo nĩ mĩaka 5 mĩaka 6 tondũ we wanyitwo wahingagĩrwo nginya cira waku ũgathira. Nĩ ũndũ ũmwe warĩragia andũ mũno na andũ makona ihoto ciao ta irahotomio, tondũ wanyitwo waigĩrĩrwo atĩ kũiya ũici wa mababu, waikara mĩaka yaku 5 rũmande ũciraga, wauma na ũrekio, gũtirĩ ũndũ wekagwo, gwatuĩkaga cira waku nĩ wathira. No rĩu nĩwona nĩ kwagĩire na atĩ ũheagwo bodi, gũtirĩ mahĩtia matarĩ bodi. Bunge ya bũrũri kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya CIOC nĩyo yathukĩirwo wĩra ũrĩa mũnene wa gũtigĩrĩra mendekithia mothe ma gatiba ĩno nĩ makinyanĩirio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, thutha wa kũiyũkia matamu kuma kũrĩ kamĩtĩ ya CIC na ĩrĩa yatongoragio nĩ Simeon Nyachae mwaka-inĩ wa 2013. Komĩtĩ ĩyo ya CIOC ĩyo nĩ yacũngire, ĩyo nĩ yacũngire na to ĩno ya 12th parliament nginya ya 10th parliament, tondũ rĩrĩa mahandĩirwo over ĩyo acio nĩo tũngiuga matigĩirwo nĩ CIC wĩra wa kũ make sure atĩ nĩ mathiĩ na mbere na implementation rĩu ya katiba ĩno, na maheanage regular reports na marehage bills na matindĩkage executive nĩgetha ĩrehe legislative proposals iria igũcirwo nĩ bunge na implementwo ciĩ ta watho rĩu ũrĩa ũgũtũma tũ implement katiba ĩno. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩihũrĩtwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyanĩria mendekithia mothe ma gĩgatiba, kũrĩa rĩu ona mbere ya kũrĩkĩrĩra kũmĩrutithia wĩra mendekithia ma kũmĩtabanĩria mogarũrũku mambĩtie kũrutwo nĩ atongoria matiganĩte. Ũndũ ũyũ ataaramu aingĩ a kĩwatho makiuga waya gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene igĩrĩ-inĩ rĩa kwamba gũkinyanĩria mendekithia mothe ma gatiba ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.